Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kworio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na First Schedule Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Ndi guku na Rumoro andu aguku magwitaga Kieni tondu ni kundu kumu muno. No riri kundu ta guku kungikirirwo ugi wa ngathe ya iguru na kugie na mai ni kundu kwa besa utangiona handu hangi. Watonya thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi Inooro FM ni ukuona mugunda umwe wi guku Kieni, na nigetha mwene mugunda uyu autue guo uikarite uhane ota Israel andikire mundu wina ugi wa iguru mwena-ini wa urimi agicoka akionja mai, na mundu uyu wina ugi wa iguru niwe uramukira muthigi wa urimi muthenya wa umuthi. Amarito ajitagwo David Maina Ndegwa na ngoragwo ndi consultant wa horticulture wa migunda ino minene. Ngoretwo ngiruta wira na kambuni cia export nene, kambuni ta Homegrown, kambuni ta East African Growers nginya mwaka-ini wa 2017 niguo ndatigire wira ndi position ya general manager, ngiambĩrĩria wira wa gũtuĩka consultant guconsultagira migunda ya arimi ino minene. Na mugunda uyu wa Narumoro uyu twanjĩrĩirie last year July na nĩ hĩndĩ wina mwaka ũmwe. Bwana Ndegwa, wona mwacamania na murimi mwanjanagia ha? Ndi kunyita mundu urenda kurima thiaga akanyonia mugunda wake na ngakimwira uria kwenja mai. Twarikia kwenja mai na tuona muigana wa mai macio nihotaga gutara mai macio ngona mangire mai kacigana, twaiguanira ni kacigana irenda kurimwo. Maya mangi ni njokaga guthie ngethugunda ngeka budget ngamenya niki gikuhandwo na uria ngo market kindu kiu nganengera mwene, twaiguana ona approve budget iyo. Riu ni nganjiriria wira ndita project consultant. Ndina project ingi Narok na project imwe Naivasha, na riu guku mugunda uyu. Woyaga mugunda uigana atia? Nijoya mugunda wa kuma eka 10 kuthii na mbere nigetha mugunda ucio hote guko ukionera mwene mbeca na guko ukihota kuriha andu aria makwandikwo thiini wa mugunda ucio. Ningi aiko mundu ni enda gwaka greenhouse angiota kuventure into greenhouses no njoe nginya mugunda wa eka 5. Tareke tuke indo iria wamurire kwanjia nacio thiini wa mugunda uyu. Guku ni turimaga indo nyingi na kindu kimwe gia indo icio ni ta miciri no rona haha ya nana beans, na o hindi nitukoragwo na eka 10 na tukoragwo tukihanda o wiki tuhanda quarter of a hectare ni kuga ni neneheire hanini hari nuthu eka, na tuhanda uguo nigetha tukorwo tukigetha kuma January nginya January. Gutire tutagethaga o muthenya na umuthi niwona ni turagetha muthenya uria andu makorwo matakuruta wira guku no wa Sunday. Ningi turi na mboga cia broccoli cietagwo tender stem broccoli. Ino ti broccoli ya kawaida, ino ni broccoli iriagwo kuria murimo na mbegu cia ikoragwo patented. Ni ikoragwo mu breeders ya mbegu ici ni magiragiriria ni undu wa itikahunje muno. Ugu iheagwo kambuni cia export iria irendia mumero uyu thiini wa thoko ya nanja. Ici wendagia ku na wendagia atia? Tana beans na tender stem broccoli icio twendagia thi cia nja, na tukoragwo twina contract na kambuni itagwo East African Growers, na tumendagiria ciara na beans tumendagiria ciringi 55 per kilo, na ino tender stem tumendagiria ciringi 80 per kilo, na tuhandaga every week nigetha gukorwo na consistency ya supply nigetha matikanage ona muthenya ona omwe. Twina contract nao. Ici ni ciekaga wega? Ni ciekaga wega muno tondu ta nana beans tuli kuhanda quarter of a hectare ni tuhotaga kugetha tani 8 kana kilo 8,000, na tender stem tuli kuhanda quarter tondu noguo tukorwo tukihanda every week ni tuhotaga gutua tani 2.5, na ni kindu kirarehe mbeca wega tondu ni tuhotaga kuriha aruti a wira na tukohota kumit bill citu cia mugunda. Nuthu eka no irehe kilo 8,000 na kilo ni ciringi 55. Weka mathabu ni ukuona nuthu ingirehe ki thutha wa mieri 3. Ndukihande maita 3 mwaka kairiwa-ini atari kuo mbeca iri ona to indo cia guthie thi cia nja. Iguru wa indo icio twendagia mabũrũri ma nja icio cieri ni njokete ni ndita consultant ga design ngona ona thoko ino ya guku gwitu ni thoko nene na ni thoko reliable. Ni hotete kuhanda indo ta nyanya cia greenhouse ga design uria turi handaga quarter acre every month. Iyo ngora
ngoragwo ngĩtarget tani 20 kuma harĩ quarter acre na handaga quarter acre ĩmwe o mweri gĩtũmi gĩa kũhanda ũguo nĩgetha gũkoragwo na consistency ya nyanya throughout the year. Twanjia kũgetha tutigatiga kũgetha, tũrĩkoragwo na nyanya hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna consistency. Nĩ nyonete mũndũ ũrĩgũragĩra nyanya icio tũgacaina contract nake na arĩgũraga na thogora wa ciringi 60 rĩrĩa cia igũrũ mũno, na rĩrĩa ciathiĩ thĩ mũno arĩgũra na thogora wa ciringi 40 harĩ kilo ĩmwe, na agĩraga gũkũ mũgũnda na tũtuaga nyanya icio maita merĩ wiki na agoka akagĩra. Kabici ici nacio atĩa? Kabici ici ndĩrahanda 12,000 o wiki, ciarĩkia kũnina mĩeri 3 nĩ ndĩhotaga gũtua kabici 10,000 o wiki, na andũ marĩkia kuona ũrĩa ndĩreka tondũ nĩ marĩonaga mũgũnda ũyũ ndũraga mboga, nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na customer aingĩ mũno marĩũkaga na nĩ makũhota ona handũ ha gũtwaraga Nairobi nĩ ndĩramenya atĩ nĩ ndĩhotaga gũcienderia mũgũnda tondũ ndĩkoragwo na kabici kuma Januari nginya Januari. Kwĩna ũtiganu ũrĩkũ wa ũrĩa Akenya mararĩma indo ciao cia kũrĩa gũkũ Kenya na indo iria ciendagio thĩ wa kũraihu mwena-inĩ wa mĩrĩmĩre? Kwĩna ũtiganu mũnene mũno tondũ akorwo nĩ ndawa ndĩrĩ na ũbacĩrĩri, akorwo nĩ bataraitha ndĩrĩ na ũbacĩrĩri, na niĩ no nyende gũkorwo ngĩũria Akenya, we akorwo wĩ mũrĩmi ona akorwo ũrarĩma nuthu ĩka kana ũrarĩma ĩka ĩmwe, indo iria ũhandĩte geria gũcihũra ndawa na ũbacĩrĩri mũingĩ. Wona wagũra ndawa thoma label wone ĩkwĩrĩte ũhũthĩre gĩthimi kĩigana atĩa, na wona wahũra ndũkagethe ũtarĩkĩtie thikũ iria ciandĩkĩtwo hau label-inĩ, nĩgetha tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ indo icio irarĩo nĩ mũndũ na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ mũndũ otawe na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũbacĩrĩra o ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ kwĩbacĩrĩra. Bwana Ndegwa, nĩ ũthikagĩrĩria mũgambo wa mũrĩmi? Niĩ nĩ thikagĩrĩria mũgambo wa mũrĩmi hingo ciothe. Ndanjĩrĩirie gũthikĩrĩria mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ ngoragwo ngĩkenio mũno nĩ program ĩyo yanyu tondũ nĩ aragia ũhoro wa ma na nĩ aragia facts na ekera andũ arĩa matoĩ kamamenyithia makagĩa na ũmenyo. Ona nĩ ndĩ consultant nĩ njiganagĩra tondũ nĩ njiguaga mũkĩaria ũhoro wa facts na those are the real facts. Hau ngeũria ĩko kaunti citũ ciandĩkire andũ taya meta ministers maheo support yothe macoke maheo target atĩ arĩmi nĩ mekwendwo mathũkũme na mathũkũme mbeca, na githĩ kaunti citũ itiacenjia, na githĩ bũrũri witũ ndwacenjia. Namba ya Ndegwa ndamĩtiga hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi Inooro FM. Maya nĩ mamwe ma 2018 na 2019 nĩ mwaka witũ wa gũtherema. Nĩkĩeni kũrĩa kuonekaga gwĩ kũmũ no kũrĩmĩtwo gũkahana ta Isiraeli, torĩa gũkuona hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi Inooro FM. Njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcũe. Nĩtũrakinyia average ya lita 450 kuma harĩ ng'ombe 15. Gũkũ mbegi girigiri spinach nĩreka wega mũno. Ingĩtinda ngĩringĩrĩria mũndũ arĩme, no mũndũ ũrĩa ũngĩrĩma ndangĩrira. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kuona kĩndũ tiga gũturia maru matheri, no nginya ũhoe na ũrute wĩra. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ Oberon Speed kuma Bayer Crop Science. Bayer Crop Science nĩyo kambuni ngũthi mũno ya ndawa cia mĩmera thĩinĩ wa thĩ.